Kĩharo-inĩ gĩa Kinoru kaunti-inĩ ya Meru, gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩkuo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩtwarire imatha rĩao rĩa kura mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Raila Odinga aumagaritio nĩ atongoria kĩheri rungu rwa ngwatanĩro ĩno nĩguo ũtongoririe icera rĩrĩ, Azimio la Umoja ĩkĩonekana ĩrĩ mahenya-inĩ ma gũcokanĩrĩria kura ciao kĩrĩma-inĩ. Akisema tutapigana na ufisadi na Martha aseme wafisadi wataenda jela, Kalonzo akiwa hapo na wao, mjue Kenya imebadilika. Unataka timu ya wachapakazi au ya ahadi za mdomo? Sukari, bei ya mafuta itarudi chini mara moja. Atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ nĩ matarĩirie kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa gũkana mathĩra Raila makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana gĩa kura kuma gĩcigo gĩkĩ. Raundi hii baba ako na 70%. Sasa mnajua nani iko na 30, si ndio? Kwa hivyo msipoteze kura, muende kwa yule ambaye hana kura. Odinga ndanetigithia gũkĩrĩra ang'ethanĩri yake akĩmokĩrĩra nĩ kũremwo nĩ kũhingia ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013. Aliahidi stadium kila county, hizo tunaona stadium. Unaona hii stadium? Hii sasa imejengwa county na Uhuru hii. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ Martha Karũa, ũrĩa augĩte ona thengia ya ang'ethanĩri yao gũkorwo matungatĩte thirikari-inĩ gũtirĩ maũndũ mangĩonania mahingĩirie mũingĩ. Eleze kijiji moja wametenda kazi wakatambulika. Kazi ya Raila imetambulika bara la Afrika na ulimwengu. Bũrũri wa Kenya na Somalia nĩ wĩrĩga gũkinyanĩria ũiguano wa gũcokereria thũgũri ya mĩraa gatagatĩ ga mabũrũri maya merĩ. Minista wa ũrĩmi Peter Munya agĩtarĩria itemi rĩrĩa Raila anyitire harĩ gũkinyanĩria ũiguano ũyũ. Sasa soko ya miraa ya Somalia baba atamweleza mwenyewe vile anafanya, hiyo soko inafunguliwa. Wewe weka miraa yako maji, nyunyuzia maji, tengeneza shamba, soko imepatikana na hiyo kazi imekwisha. Wale watangatanga wanasema ndio baba anasema Mungu hata hakuna pesa. Naambia bwana wewe, pilipili soina ya kuwashani. Ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩtanyĩtwo gũtwara imatha rĩao rĩa kura kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shega.